Na thikũ nini tu thutha wa igoti inene kũrũgamia kandarathi ya ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika, anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ matarĩ a thirikari kuma kaunti-inĩ ya Kilifi marenda thirikari ĩigithie na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ kwĩhoka ũteithio kuma nja wa mabũrũri mangĩ. Anyiti itemi aya morĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ makĩria kaunti-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra a Kenya nĩ makorwo makĩamũkĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ hatarĩ gatithio. Right now we are going to have donor money coming directly from the US government to the national government. So it basically means that we are going to see less of NGOs or less of implementing partners doing the real work, but having the government take leadership in implementing this. And as the years go by, we are going to also see the national and the county government putting in more resources. If you read the framework, which is in public domain, for the next 5 years, we are going to see further reduction of donor money. Damage has occurred. It was kind of a wake-up call for everyone, and a lot of good programs, example given, the HIV program in pregnant women. It's kind of, you know, suffering. There are countries that have demonstrated that if you target support to those who are most in need, you're able to provide equitable access to care. So instead of doing charging, having out-of-pocket expenses for everyone, families, that somehow we look at models that have worked where those who are the most impoverished can access healthcare without having to have out-of-pocket expenses. Yeah. And I think for us here, those of us who are working in Kilifi County, we've seen some significant pockets of poverty here. Nao maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo nĩ monanĩtie ũtana wao mambura-inĩ maya ma Kirithimathi na njĩra ya gũtuga gĩkundi kĩa akũrũ kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mathare Ngong'u na irio. Mũbango ũyũ ũtongoretio nĩ OCS Jacob Dunda ta ũrĩa Wacuka wa Kĩariĩ aratarĩria. Nyĩmbo na ndohio nĩcio ithamakĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Mathare Ngong'u Kajiado ya rũgongo, akũrũ makĩamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ maobitha a borithi a ceceni ya borithi ya Ngong'u. OCS wa Ngong'u Jacob Dunda akĩarĩria akũrũ aya augĩte maobitha aya makinyanĩirie itua rĩrĩ rĩa ũtana mambura-inĩ maya ma thigũkũ arĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia guoko kumana na ũnyitanĩri wao mwega. Tulikaa kama station tukasema kwa ile mshahara yetu tuko nayo tu, na siku hizi unajua tumeongezewa mshahara sio kidogo sana, serikali imetuongeza siku hizi. Mshahara ya polisi zamani ilikuwa mbaya, siku hizi sio mbaya. Hata mtoto yake kuambia ati polisi na hana pesa. Sasa hiyo mshahara tumewekewa. So tukasema jamani, hatuwezi kujinyima hata kidogo ya ile mshahara yetu, tukule na hawa hata tusherehekee pamoja. Tukasema wacha tutoe kidogo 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 kidogo, tukule na tushare wapi? Wale ambao tunasafu. Ndio? Kwa sababu kila mtu hapa ako na kwao. Ndio? Lakini kwa sababu hapa ndio tuko tunakula na akũrũ arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ makiuga nĩ maũrwo mũrigo wa kũgũra irio amu ona mĩhuko yao ndĩrĩ kĩndũ. Onake angĩgakinyia mĩaka itũ akorwo agĩteithio ũguo aratũteithia, nĩ twakena na nĩ ũndũ nĩ tũkũrara tũhũnie ũmũthĩ rũciũ no. Nimefurahi sana, nimeshukuru OCS na watu yake kwa kuja kutembelea mashosho. Mimi ni shosho wa njuku 10. Tondu ona angĩ nĩ arwaru, angĩ matirĩ ndawa, nĩ gũteithio mateithagio nĩ relatives, angĩ nĩ the community. So kiu amahe kĩnini kĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, nĩ gĩkũmaũra handũ makuhatite. Oho nĩ matũgĩrĩtie wĩrutĩri wa maobitha a borithi oho ka nĩ gũtara na kũrũngĩrĩria mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Yes. Handũ ha kũhũra anake amaragĩria mwana ũrĩa arekaga agatiga gwĩka, mwana ararĩ mwaganu agatiga waganu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngũng'u Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ngatho cia mwanya Wacuka wa Kĩarie. Nao arutwo makĩria ma mirioni 1.13 arĩa marĩkĩtie gwĩka igeranio cia KJSEA a grade ya 9 nĩ matanyĩtwo kũheo mwerekera wa thukuru iria metĩtwo mathaa manini kumanagia na rĩu. Kũringana na ministry ya gĩthomo, mĩhang'o ĩno ya kwandĩkithia arutwo thukuru-inĩ nĩ ĩrĩkĩrĩire. Aciari, arutwo oro hamwe na areri a ciana nĩ megũkorwo na mweke wa gũcenjia thukuru iria metĩtwo oro hamwe na gũcenjia kĩrĩa mũrutwo erirĩirie gũthomera kũringana na wendi wake. Arutwo aya matanyĩtwo kũingĩra thukuru ici kuma tarĩki 12 mweri tũrorete. To be able to know which schools and pathways they have been placed, a learner sends their assessment number to the number 22263, and there then instantly they will be able to know which schools and pathways they have been placed. 2026 will be a unique year in the education sector. For the first time, our senior schools will lose both 844 learners and also the first born of the competence-based education cohorts, CBE. This is a novel development which generates both excitement and anxieties. We have faith that our teachers are well prepared for attendant challenges in the unfolding arrangement. Nao atongoria a kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mateterithĩtie bata wa thayũ oro hamwe na ũrũmwe wa ndũrĩrĩ makĩria iria cikaraga gũkũ, makiuga ĩno noyo njĩra ya ũma ya gũkinyĩrio nĩ ũthii wa na mbere. Makĩaria taũni-inĩ ya Rumuruti hĩndĩ ya mũcemanio wa gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria ma ithurano cia kĩama kĩa UDA mwaka ũkĩte, atongoria nĩ mahete mũingĩ mwĩhoko atĩ ithurano ici cia kĩama gĩkĩ igakorwo cia ũma na waragania. Oho morĩtie mũingĩ wa Laikipia kũgĩa na mwĩhoko na ũtongoria wa President William Ruto na metĩkie atĩ tabarĩra iria amerĩire nĩ agũkinyanĩria. UDA nĩ kĩama kĩna ideology ya socio economic transformation na nĩyo twĩtĩkĩtie na nĩyo tũkũmĩtie na nĩkĩo kĩama gitũ twagĩcokia thĩ mũndũ wa thĩ ahote kwĩgwatĩra na ahote gũkorwo na kanya thirikari-inĩ ĩno itũ ya UDA. Hapa hiyo ni thibitisho kwamba chama cha UDA within Laikipia tuko na watu ambao wako na msimamo, people who are loyal to the party, na sisi tunazidi kuhamasisha watu wote wanachama wa UDA katika uchaguzi ambao unakuja, ambao utakuwa ni uchaguzi wa Central Kenya na Rift Valley. Nao atongoria a kĩama gĩa KMP nĩreire gũthira kwa mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Ũũ nĩ thutha wao kũgĩa na ũiguano na thirikari ya kaunti ĩno ya Embu. Mũnini wa mwandĩki mũnene wa KMPDU nĩwe Dennis Miskera akĩũria arwaru macokerere gwetha ũtungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Oho akiuga korwo thirikari ya Embu nĩ yahingĩtie mateta mao ma kwandĩka ataramu 13 arĩa moragia hamwe na kũrũmbũiya mathirĩ ma mbeca iria marengagwo mĩcara-inĩ yao, arigitani aya matingĩagomete. Anza kuingia kazi jana, mimi niliingia kazi jana, mliona huko nilikuwa kazini, na leo pia wanaingia, na ningependa kuambia wagonjwa wetu kwamba hospitali imefunguliwa, rudini msaidike, msiteseke huko nje, msikufe huko nje, usiende private uuze ile ng'ombe yako ndio upate matibabu. Na madaktari wamerudi, na wajue kwamba kila wakati wanapotuona tumefunga hospitali, si ati tunawachukia, si ati hatuwapendi, ni kwa sababu wakati mwingine tunasukumwa sana mpaka inabidi tufanye jinsi tunavyofanya, si furaha yetu. Na kama kuna mtu ameona kama hii shughuli yetu imemkosea, tunaomba msamaha, lakini lawama kubwa sana lazima iwekwe kwa the employer. The patients belong to the employer, the hospital belongs to the employer. Vile kama kuna dawa tunasema, kama kuna vifaa tunasema, pia kuna madaktari, ni sisi tuseme, tuambie wale wakubwa wetu, the employer, to do that. Naguo wagi wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga, ũkoretwo ũrĩ ũmwe wa mũhĩnga mũnene kũrĩ aingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ ethĩ kwĩingĩrania maũndũ-inĩ matarĩ na ũguni mũtũrĩre-inĩ, kwa mũhiano ta ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Nĩ kumana na ũguo rĩu ũhĩmbĩria wa kothi cia moko ũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ kanitha wa PCA Parish ya Baraka kaunti-inĩ ya Kajiado ũkĩhe ayuthi motaro megiĩ kothi ici cia moko ta ũrĩa Wacuka wa kĩaria Kaki kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ. Mũthui wa Njũgũna mũtungatĩri wa parish ya Baraka akiuga ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ aingĩ, na ũguo kanitha ũrĩ na itemi inene harĩ gũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra thiriti yao na njĩra itiganĩte, na tao matuĩte kũmahe ũgĩ wa kothi cia moko. Na nĩ tũkenete nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa kũ empower andũ aitũ, members aitũ a kanitha, nĩ tegetha magĩe na kaũndũ marĩkaga. Nĩ tũramenya atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri witũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, andũ nĩ magĩte mawĩra mũno, andũ magathoma makekorwo mena kothi nyingĩ mũno mekĩte, no matirĩ na wĩra wa kũruta. Na mwathani aratũhe mweke na tũrona mwanya wa kũthomithia andũ aitũ nĩgetha at least magĩe na kakothi mangĩka. Mwena-inĩ wake Charles Kimani akĩũria thirikari kũhũthĩra njĩra o ciothe kũgerera kũrĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrathukĩrwo ikundi kĩrĩ gĩa gwĩkũria gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na kothi iria megũtũra marĩrĩire. Deputy nĩ arakorwo na empowerment program, no nĩ ingĩmahoya thengia ya kũmahe mbeca, kũhe andũ ikundi ici mbeca, nĩ mamahe kothi, kothi ya moko ĩngĩmateithia, tondũ marabatara tu kũheo kothi ĩyo, nĩ marĩhĩrwo kothi ĩyo, macoke makorwo hena o group ĩyo mebange, hakorwo hena mũndũ wa gwĩka sales, mũndũ wa gwĩka sales na mũndũ wa kũrekondi mathabu mao. Koguo yes, nĩ mareka wega gwĩka empowerment ya community, tondũ gũtirĩ na mawĩra Kenya, andũ aingĩ matirĩ na mawĩra, nĩ mareka, thirikari nĩ ĩreka wega nĩ kũ empower, no nĩ ingĩmahoya mahe kothi cia moko, tondũ kothi ũngĩhe mũndũ kothi ya moko ũmũthĩ, nginya ũkũrũ wake na bamĩrĩ yake yothe, nginya njiarwa cia njiarwa ciake megũtũra mateithĩkaga. Arĩa mamũkĩrĩte mathomo maya makiuga rĩu nĩ maũrwo mũrigo wa kũrokaga gwetha wĩra, amu rĩu nĩ mekwĩyandĩka o ene. Nĩ kaũndũ kahũthũ gatirĩ na kĩ na mathomo atĩ nduga niĩ ndiathomire, niĩ aca, we wathomithio gũthondeka tondũ nĩ kothi ya moko. Koguo nĩ ingiuga atĩ nĩ yandeithia mũno na nĩ ndĩrakenerera mũno mũno makĩria, na andũ mamĩhĩmbĩrie piũ piũ tondũ nĩ kothi njega mũno. Wakati niwaonyesha mara ya kwanza walikuwa wananiuliza mnatumia mashine gani, only to find out hakuna mashine yoyote inatumika. So in future nitakaa na niite watoto na niweze kuwafundisha hizo skills kwa sababu zinaweza wafaidi sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Thaa 7 na ndagĩka 20 twambe tũhũmũke o hanini, no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Cagũra Heritage Mabati Mills nĩ ũndũ wa mabataro maku mothe ma kũgita nyũmba. Twĩna offers ũtangĩtigithia cia Christmas harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile na mabati mangĩ maingĩ. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kwĩgĩra ndiũĩ ingĩkĩte atĩa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 811 star 496 hash. Murang'a County ĩ hihi nĩ mwĩharĩirie nĩ mĩaka 10 ya gũikarania gũgũthomithia ona gũkenerera mĩaka 10 ya Inoro TV o tũgĩkũngũagĩra ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tũnyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno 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 nĩ Murang'a County Government tũgĩkũrehera Gĩkũyũ Festival. Na niĩ says the Fiesta Girl aka the Energy Queen tũgakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgatharo o gũkũ Murang'a. Yes, ona niĩ DJ Smalls ngakorwo ndĩ gũkũ Murang'a nĩ mweri 19 December. Ĩni twauma hau ngũtware Mũgithi Extravaganza na Gĩkũyũ Festival ndĩ ta MC waku. Mũgithi ũtangĩtigithia. Tũgakorwo twĩ live kuma thaa 4 cia ũtukũ mpaka tũkĩringithĩrio nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Amemereke Inoro FM na Inoro TV onao nĩ magakorwo kuo. Mwago mwago, see you at Ihora Stadium. Ũguo we nĩwe ũkoretwo na Leah ihinda rĩrĩ rĩothe. No wonder you've been acting strange. Kana njĩre nĩ kũ ũhoro wa ma. Aca Nyambo. Githĩ ti kaba amenyete kuma kũrĩ niĩ gũkĩra kĩmũgũrũki kĩu. Niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ niĩ njigĩte niĩ. Ithuĩ ndũtindaga ũkiuga atĩ Jose na First Lady no nginya marĩrĩha thimũ yaku. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera twacokereria na ũmũthĩ kwĩna igongona inene rĩa Gĩkũyũ Festival kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a na meharĩria mothe nĩ hĩndĩ manyitĩte thing'a merekeire kũrĩkĩrĩra. Igongona rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ ũnyitanĩri wa ceceni ya Inoro TV na kaunti ya Murang'a rĩrĩa rĩrakũrĩkana ta Murang'a Gĩkũyũ Festival hĩndĩ ya gũtiriha ũkũngũĩri wa mĩaka 10 ũmemerekia wa Inoro TV. Na rĩu reke tũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Ikua wa Mboci na Njenga wa Wambui matũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere. Ikua eko nĩ mũranyamũkĩra mwaro nĩ wanyu. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Mbui toguo wakorwo gĩtarĩria nĩtũrakwamũkĩra wega na njĩra ĩgwete gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa tũhũrĩte twambĩte hema tũkĩrĩ na mũruna wakwa Njenga wa Wambui na tũkĩte gũkũ amu kũrĩ na igongona rĩa mwanya. Ririkana ũmũthĩ nĩguo tũragĩkorwo tũgĩtiriha mĩaka 10 ya ũmemerekia wa ceceni ya Inoro TV ya ũmemerekia ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana ũmemerekia mũkaru ũmemerekia mũkinyanĩru na gũkũ nĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Ihũra Stadium na kĩrĩa gĩkĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Hihi reke nyambe nengere Njenga wa Wambui nake mweke nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ gĩkĩ. Niĩ ngwenda kwamba kwĩra mwĩroreri wa Inoro TV angĩkorwo wĩ hakuhĩ na gũkũ kĩharo kĩa Ihũra Stadium ikĩrĩkia gwĩhanda thaa 10 nĩ hĩndĩ meharĩrĩria rĩu maragĩthiĩ na mbere ta ũrĩa ũragĩkorwo ũkĩona thĩinĩ wa karaviceni gaku na maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie we wĩ ta mũikari wa gũkũ Murang'a na to Murang'a tu amu Ona kaunti iria ciothe irigicĩirie gũkũ na icigo ciothe ithathatũ cia kaunti ĩno ya Murang'a, ndĩragĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ mwaki mwaki, amu tũgũkorwo na ini ngothi. No niĩ ndĩrenda nyambe ngũhutĩrĩrie wambe wone ũrĩa gũkũ kũhana, meharĩrĩria rĩ hĩndĩ rĩu mathiĩte kũrĩkĩrĩra ikua, na ona space ya kũiga ngari. Nĩ ũrona ũrĩa kũhana ikua? Nĩ kĩharo kĩo nĩ gĩthondeke wega, nĩ kĩigananu, na nĩ tũrakĩona andũ rĩngĩ no makorwo makĩũrania hihi Njenga kwahota gũkorwo na heho na mbura. Thutha witũ nĩ hema cirambwo, na nĩ ũrakĩona nĩ makĩharĩrĩirie na njĩra njega gũtigĩrĩra mũikari wa Murang'a arĩkia gwĩkinyia gũkũ ndegũkorwo akiurĩrwo angĩkorwo nĩ gũkura, na rĩera nĩ rĩkĩgacĩrĩte. Na oho Njenga, to arĩa tu megũgĩũka kuma arĩa marigicĩirie, ĩndĩ tũgũgĩkorwo na aini ngũthi ngũthi arĩa mekinyĩtie, na mweke ũcio tũgũkorwo tũkĩnengera ũmwe witũ, nĩ ndĩramenya nĩwe ũgũkorwo MC wa igongona. Nĩ ngũkorwo ngĩmũria akuhĩrĩrie haha, etagwo MC Gĩkonyore, nĩgetha nake akorwo agĩtarĩria nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere. Reke agũtarĩrie tondũ agĩkĩrĩ hakuhĩ nawe, akwĩre nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Gĩkonyore, nĩ ndĩrona ũkire gũkũ, ngwĩciria ona ũraire gũkũ ũkĩrorera meharĩrĩria maya makorwo makĩrĩka. Niĩ ndaire gũkũ nĩ tondũ meharĩrĩria ĩno ndĩngĩrahanĩkire itarĩ ho, na ngwĩciria na maũndũ nĩ mathiĩte na mbere wega mũno. Na ũngĩrora haha ũguo thutha, hama nĩ hĩndĩ ĩrambwo, nĩ tondũ tũtingĩenda andũ a Murang'a makorwo makiurĩrwo ona hanini. Thaa ici tũrakũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa Inooro TV ĩhotanĩire, na ĩhotanĩire, na thaa ici ĩtagwo extravaganza. Thaa ici tũrathiĩ na njĩra nene mũno, nĩkĩo aini arĩa tũrehete thaa ici, tũrehete aini ngũthi ngũthi ngũthi, na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo tũgũkorwo twĩna kĩndũ kĩretwo Gĩkũyũ Festival manyitanĩire na Inooro TV. Na ngũmenyithie wega atĩ ngwĩre ũmũthĩ show iria twendete mũno ta Mwĩgangaro ĩgũkorwo ĩgĩkwo live gũkũ ũguo. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ses the Fiesta Girl, twĩna DJ Smiles, tũgũkorwo twĩka Mwĩgangaro kwambĩrĩria thaa 10 nginya hwaĩ-inĩ. Twarĩkia hau ũtukũ o tũgĩthiaga na mbere na Gĩkũyũ Festival, nĩ tũgũkorwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo mũgithi ũrĩa ũrehagwo nĩ Joy wa Macharia, DJ Mark George Msapiri, na atangathi othe na amemerekia arĩa wendete a Inooro TV na Inooro FM. Na ndũkariganĩrwo, of course, gũkorwo ndĩ MC waku gũtigĩrĩra andũ nĩ marĩa rwĩmbo, andũ nĩ menyogonda na njĩra njega mũno. Na reke ngũmenyithie ũhoro wa aini. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane, Gathee wa Njeri, Kariũki wa Kĩarũtara, Dennis Mũtara, Henry wa Werũ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eddie Gathenge, Njerũ Thiga, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Shiro Ann, na aini angĩ aingĩ mũno mũno. And of course twĩna nginya upcoming a gũkũ, koguo andũ moke. Tũkĩrĩkia rĩ, ndĩrenda njũrie ikua kĩũria kĩmwe tũkĩrĩkia, karwĩmbo kamwe tu wendete ga Kĩraikũ Master ũrorete kamera. Gaka Kĩraikũ Master nĩ karĩa kaugaga atĩrĩrĩ, no wĩnako ndĩkagucie nĩ ngũthiĩ. No wĩnako ndĩkagucie, no tũrĩ ahonoku gũkũ. Asante sana. Ndũgacererwo mwĩroreri kũingĩra, no ũke we, bata nĩ ũke na nĩ tũhũ, so ndũkagĩkorwo ũkiuga atĩ ndũrĩ mũhuko wega. Nĩ tũrĩkĩrĩrie mwaka in style. Nĩ ngatho, tũkorwo tũgĩcokia rĩu mwaro kũrĩ we Gĩtonga studio, na tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere. Atho cia mwanya mũno makĩria Ikua wa Mboci, Njenga wa Wambui oro hamwe na Gĩkonyore, nĩ wĩra mwega mũragĩthiĩ na mbere na kũruta kũu mwena wa ihũra. Ona nĩ wona ndarĩkia, tondũ nĩ ndaigua gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩhio kũingĩra, ona no ngwĩkinyia mwena ũcio. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bengi ya Absa nĩ ĩhotanĩte ngerenwa ya bengi ĩrĩa njega mũno mwaka wa 2025 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩharĩirio nĩ Bankers Award. Ũhotani ũyũ umanĩte na motungata mega, mĩtaratara mĩega, hoka nĩ onjoria na andũ kĩũmbe gwĩkũria makĩria rĩrĩa maraiga mbeca ciao bengi-inĩ ĩno, na oho kũmateithĩrĩria kuona kĩhonia wega. Mwaka wa 2024 ĩkĩandĩkithia baita thengia wa makũmbĩ marĩa mokanĩte na maũndũ matiganĩte ma kĩwonjoria. Nake minista wa ũrĩmi nĩwe Mutahi Kagwe augĩte ũkũria wa irio na maĩ hamwe na ũrĩmi wa gĩkĩro kĩnene nĩmo maũndũ marĩa mangĩteithia bũrũri wa Kenya kweheria ũhoro wĩgiĩ ng'aragu kaimana. Akĩaria icera-inĩ rĩa tabarĩra ya ũkũria wa irio na maĩ ya Ngara na Kulalu, Kagwe augĩte bũrũri wa Kenya ũhocetie mwĩhoko wa kwĩhũnia kumana na kũrehe irio kuma nja wa bũrũri na noguo kweherera mutugo ũyũ tuti ũngĩthiĩ na mbere kwĩhoka ũkũria wa irio na njĩra ya mbura. Tabarĩra ĩno ya Ngarana Kuraru thirikari ĩratanya gũkinyanĩria ũkũria wa irio na maĩ na gĩkĩro kĩnene mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka milioni 1.8 ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ no gĩcunjĩ kĩaguo kĩnini kĩrĩmĩtwo. The work that they are doing. As you know, early this year, the cabinet passed a CAB memo regarding the construction of a major dam in the Savo area that is going to assist them in farming this entire area that comprises of about 1.8 million acres. So what they are currently utilizing is a very small fraction of the potential that Galana Kulalu has in terms of feeding Kenyans, the human beings. As you know, we are going through a drought at the moment. These are some of the measures that we need. And from what we have seen, I am particularly impressed by the work that I'm seeing here. And this is just the embryonic levels. They are just at their embryonic stages. But what we have learned from them is the importance of thinking scientifically. I have consistently said to everybody who wants to hear me regarding digital farming, for example, we're thinking through AI, thinking through digital farming. I have explained that the amount of land we have is never going to increase beyond Kenya. But what we can produce within per acre, what we can produce per acre, you know, is something that is variable and we can work on depending on science and technology. Nake mũcirithania wa igoti tũgĩru nĩwe Mohamed Ibrahim nĩ arathikirwo kũrĩa gaburi-inĩ ga ithiramu ga Kariakoo. Ũũ nĩ thutha wake gũkorwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda na thutha ũcio gũkorwo akĩhurũka. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga hamwe na atongoria angĩ matongoretio nĩ ũrĩa warĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi maririkanĩte mũtigairĩ ta mũndũ ũratungatĩire bũrũri wake wega na mũndũ ũrendete gũkinyĩra kĩhoto. He was one of those judges who was diligent in his work. As Mr. Kisi has said, and I can confirm, and I can say that without any fear of contradiction, Justice Ibrahim was one man who never tolerated anything to do with corruption. Among the most outstanding things about Judge Mohamed Ibrahim is his commitment to the values of dignity, values of human rights. Nao atwarithia nduthi kuma Kĩnangobu ya mũhuro na rũgongo kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marakorirwo matabanĩtie iruga rĩa mwanya rĩa gũkorwo makĩhinga mwaka wa 2025 na njĩra ya gũthĩnja ndegwa na kũrĩanĩra hamwe. Jeci ĩno ya nduthi ĩthukĩtie ũritũ wa mwaka wa 2025 makiuga ũndũ ũrĩa ũmararakĩte mũno mwaka ũyũ nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre oro hamwe na gĩtango maratũngio nĩ agethi a mĩtĩ mwena ũcio. Tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ Julius Karaithi wa Munene nĩ aunanĩire njũng'wa na jeci ĩno ĩkĩhinga mwaka na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Ithukia rĩa mwaka wa 2025 nĩ ngũrani kũringana na harĩa mũndũ arĩ na harĩa arĩ rĩu. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa bũrũri gĩkaya kũhatĩrĩrio nĩ thogora wa mũtũrĩre, ĩndĩ ũkũngũĩri wa mũthenya ũmwe ndũngĩtũma ũhare. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Injinia kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ na mahoya atwarithia a nduthi matanyihĩire 1,000 kuma wodi-inĩ 8 cia Kĩnangobu ya mũhuro na Kĩnangobu ya rũgongo makĩgoma na kũrĩanĩra ũkũngũĩri-inĩ wa gũtiriha mwaka. Igongona-inĩ rĩrĩa mahũrĩtwo njeki nĩ gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badilisha na kanitha wa ACK St Paul Engineer. Tuge tumata cerehe ya andũ a nduthi gũcokia ngatho mũkenanĩra na gavana witũ na bishofu witũ etagwo Bathĩra. Maũndũ ta mau tigaragĩria maũndũ ma gũkũria bũrũri, maũndũ mangĩtũkũria bũrũri-inĩ. Na nĩ twakena mũno tondũ nĩ twareherwo nĩ gavana witũ hama na thigũkũ Na mutungatĩri witũ Bathera niĩ ingĩcokia ngatho mũno tondũ niĩ ona ndirĩ ndona maũndũ ta maya kũringana na ũrĩa mũtungatĩri ũyũ witũ atũteithia. Thutha wa gũtugwo na ndegwa 3, jeshi ĩno ya nduthi nĩyo ĩharĩrĩirie gĩtharĩ gĩkĩ, mwago wa rwĩmbo na mĩciho ya nyama ĩgĩathana rĩera-inĩ. Nĩtwakena mũno nĩ gavana nĩ ũguo atũthondeka twaigua tũkenete. No tũcokerie ngatho nginya acio angĩ mauma nao marĩ othe, na twakena mũno. Ni tũrĩ akenu nĩ gũcemania na gavana, na mũcemanio ũyũ twĩtĩtwo nĩ twakena mũno nĩ mũthenya ũcio. Nĩ gavana witũ gũtũcerera na Bathĩra gũtũhe kĩrĩa atũhe, tũrĩ akenu mũno na nĩ atongoria acio. Njuge andũ a nduthi nĩ andũ a bata mũno, na mathiĩ na mbere na kũnyitana, na mathiĩ na mbere manyitanĩte, na manyitana maũndũ mao nĩ mekwagĩra. O ũguo tũramera, tũramahoya onao magĩe na sako, sako ĩrĩa ĩkũhota kũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Thengia ya gũkorwo nĩ makenereire kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ na mweke wa gũtiriha mwaka, kũrĩ ona maũndũ maramatanga ta gĩtango kĩrĩa matũngĩtio nĩ akui a mĩtĩ barabara-inĩ cia wodi ya Gathara, makiuga akui a mĩtĩ no makoretwo makĩmakuruhania mĩtino-inĩ kĩhĩria barabara. Atĩ ona njikũrũkĩte ũguo na ithuĩ tũgĩkua customer nĩ tũkuaga customer, ũkeherera mũndũ ũkamũhe gĩtĩo kĩrĩa gĩbatiĩ. Ithuĩ matiratũhe gĩtĩo ona hanini, maroka aroka agũkuhĩrĩirie biũ, we ũkorĩra kũrĩa mũtaro-inĩ. Ithuĩ tũngĩhoya mũndũ arute wĩra na gĩtĩo na ahe gĩtĩo mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwanake wa mĩaka 22 agĩkua, ũcio nĩ mwanake mũnini, aroragirwo nĩ rori ya mĩtĩ. Ũguo mangĩtũrorera matũtige gũtetemera mĩtĩ, tondũ mĩtĩ ĩno rĩ nĩyo ũtonga witũ wa Nyandarũa. Mangĩtiga gũtũtemera mĩtĩ ĩno rĩ, no tũigue tũrĩ akenu. Marori maya meherio bara, tondũ nĩ bara maratũthũkĩria. Twathondekerwo tũgakora marima, mũndũ athiĩ kweherera irima, ũgĩthiĩ gũcoka mwena ũyũ ũgacemania na ngari ũkaringwo, kana rĩngĩ ũkagwa na wĩna mũthii. Marauga aingĩ ao nĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ngari ici, na thutha wa gũkaya gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio. Marori maya nĩ makoretwo makĩhatĩka andũ a nduthi, na ta rĩu ihinda rĩtarĩ kũraihu he mũndũ wa nduthi ũroragĩirwo harĩa Cobe, na ũndũ ũcio ndũroka wega. Ũguo no address ũndũ ũcio, njuge tũrorerwo handũ hau, na tũngĩrorerwo nĩ tũkũigua tũkenete, tondũ andũ acio matirĩ na itĩo ona hanini. Wĩra ũrĩa mareka mũnene matiratara mũndũ wa nduthi atĩ nĩ mũndũ, kana ona tũkari tũtũ tũnini. Nĩ maroragire anake harĩa kĩrĩa Ndinda na harĩa Njabi-inĩ. Jeshi ĩno ĩrauga mwaka wa 2025 nĩ wa maritũhĩra, ona gũtuĩka marĩ na matanya ma mwaka mwerũ. Ona ta rĩu ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa makoragwo marĩ aingĩ bara tũtitaraga ngari nyingĩ mũno ta nduthi, ũguo nĩ ĩrehaga, nĩ ĩteithagia nginya thirikari kuona revenue na kuona ũhoro wĩgiĩ revenue ya thirikari. Na revenue nĩyo ĩtũteithagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩako ya bara-inĩ, ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa tũkĩrĩhaga andũ a nduthi marengwo, maũndũ maitũ magathiĩ na mbere na kwagĩra. Ng'ano cia nduthi kuma injinia Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarũa, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Tiga na ng'ano cia nduthi nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio kũhĩmbĩria andũ arĩa marekererio kuma njera nĩguo matigage gũkorwo na meciria ma gwĩcokia. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Ambassadors for Christ mwena wa Ndenderũ, nĩwe ndagĩtarĩ George Kamau, hamwe na mũrũgamĩrĩri wa njera ya Mwea John Mucoya, makiuga oho aya nĩ magĩrĩire kuonio wendo, kuona makoragwo magarũrĩire mĩtugo yao na oho makeharĩrĩria kwĩrutĩra mawĩra. Boni Wathuku nĩwe ũratarĩria. Mũbango-inĩ wa kũgayana thigũkũ na oho mambura-inĩ maya ma Kirithimathi kanitha wa Ambassador for Christ mwena wa Ndenderũ kaunti-inĩ ya Kiambu mekinyĩtie njera-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa makuĩte iheo cia gũtuga oho njera-inĩ ĩno. Na kũringana na mũthikabu wa kanitha ũyũ ndagĩtarĩ George Kamau, kaingĩ oho mationaga andũ a kũmarũmbũiya na nĩkĩo kanitha ũyũ ũnyitĩte itemi inene harĩ gwĩka ũũ, marĩanĩre nao na maranĩrie nao na nĩguo makenanĩrĩre ĩrĩ ta njĩra ya kũmonia wendo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka kũmacerera, tũroka kũmonia wendo tũhingie ũrĩa maandĩko matwĩrire, na nĩgetha kuma hau rĩ makorwo tũgĩcerekea hamwe nao Christmas, pre-Christmas kana Christmas, thigũkũ ya Christmas tene, na tũcoke tũrenge keki hamwe nao nigetha ona aria magikorwo mena andu ao me kuraihu na angi matari na andu ao makaga kumona ni mekuona brothers na sisters ciao na aciari ao na matuike a kuigua ngoro ciao ni ciakena. Mwathani aigire ati ndari njera na ndukire kunyona, itukite tuhingie wendo ucio. Mũrũgamĩrĩri wa njera ĩno John Mucoya akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ohwo marekererio aingĩ ao nĩmaremagwo gũikarania na andũ kuona atĩ nĩmakoragwo magĩthutũkanio. Ithuothe twaciarirwo tũrĩ ehia na gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na potential ya kwĩhia na kũnyitwo na gũikio njera, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ wehia mehia mangĩmũrehe njera, including ona niĩ mwenyewe. No rĩu kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ tondũ nĩ tũthomithagia bungwa maũndũ maingĩ marakũmateithia kũgarũrũka na gũkorwo mena ũteithio thĩinĩ wa kũrĩa nja. Nĩ keni mũbungwa ohorwo mũkamuonia wendo na mũkamũteithia nĩgetha acoke thĩinĩ wa society-inĩ. Mucoya akiuga atĩ ohwo aya nĩmakoragwo magarũrĩire mĩtugo yao na makĩharĩria gũikarania na andũ arĩa angĩ na makanjĩrĩria kwĩrutĩra mawĩra mao na nĩkĩo magĩrĩire gũkoragwo makĩonio wendo. Kwĩna maũndũ maingĩ marĩa twatĩkwo through tuona marĩa marahota gũteithĩrĩria mĩtũrĩre yao makiuma gũkũ megũkorwo mena meciria mangĩ tofauti na ũgĩ wa mwanya, na nĩgetha moko na moka thĩinĩ wa society kana kũrĩa tũikaraga nĩ njũĩ kwĩ maũndũ mangĩ merũ megũka na mambĩrĩrie na makorwo me mega, nigetha mundu oke endwo na onio wendo munene, tondu mwaga kumwenda onaga kundu kuria angionio wendo no njera. Koguo kindu kiria ekaga acokaga akehia o rĩhia inini onokorwo no gũikia ihiga borithi kana kũruma agathiĩ akaruma mũthigari nigetha anyitwo acokio njera, tondu kũu nĩ kwaiguaga aiganĩire. Koguo rekeni tuonie abungwa na arĩa mohorwo wendo wa Kristo na wendo wa Ngai, nigetha maigue nĩ maiganĩire na kũu nja na nigetha matigae gũcoka coka njera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gathigĩrĩri Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho Boni Wathuku. Twambe tũikĩrio rĩngĩ nĩgetha rĩu twacokereria tũingĩre iharo-inĩ, koguo ndũgathiĩ kũraya. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa, kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday, ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩkuo Vipingo, kũndũ ũgwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Cruise Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ithaga, Murang'a County, Gataga constituency. Ithuĩ Brickways Properties twĩna broti cia 50 by 100 na thogora wa 350,000 only. Broti ici ciĩ kũndũ gũkũrũ mũno ũngĩgũra na wake hau hau. Site visits nĩ o mũthenya kuma wabici-inĩ citũ Thika Arcade third floor. Hũra thimũ kũrĩ 0724 500 900. O rĩngĩ hũra thimũ kũrĩ 0724 500 900. Brickways, honest real estate. Murang'a County ĩ hihi nĩ mwĩharĩirie nĩ mĩaka 10 ya gũikarania, gũgũthomithia ona gũkenerera mĩaka 10 ya Inoro TV o tũgĩkũngũagĩra ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tũnyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno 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 nĩ Murang'a County Government, tũgĩkũrehera Gĩkũyũ Festival. Na niĩ says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen, tũgakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgatharo o gũkũ Murang'a. Yes, ona niĩ DJ Smalls ngakorwo ndĩ gũkũ Murang'a nĩ mweri 19 December. Ĩni twauma hau ngũtware Mũgithi Extravaganza na Gĩkũyũ Festival ndĩ ta MC waku. Mũgithi ũtangĩthia. Ũgakorwo twĩ live kuma thaa inya cia ũtukũ mpaka gacere. Tũkĩringithĩrio nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Amemereke Inoro FM na Inoro TV onao nĩ magakorwo kuo. Mwago mwago, see you at Ihora Stadium. Twacokererio rĩngĩ na rĩu tũingĩre iharo-inĩ. Kĩrarĩ gĩkeno na ndũhio thutha wa mũthaki wa ndati kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe David Munyua akĩmatha ũhotani wa raundi ya mbere macindano-inĩ ma thĩ ma ndati marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa UK. Munyua na ũrĩa ũrang'ethanagĩra na mũthaki Mike Dideka kuma Jerumani aroimire na thutha na kũmũiga thĩ na seti 3-2, ũndũ ũrĩa macambĩki thĩinĩ wa arena matanahota kũhitha gĩkeno kĩao. David Munyua kuma mwena wa Gĩbĩbĩri Nyandarua na ũrĩa ũranyitire nĩte raundi ya mbere hingo ya mathako maya. Is one of the biggest stories in the history of Darts World Championship. It is one of the biggest shocks in the history of Darts World Championship. It is one of the greatest moments you will see on any sporting stage. David Munya from Kenya, take a bow. Tũgĩtũgĩria Munyua nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio. Nao athaki a bũrũri makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Angola macindano-inĩ ma mbeũ njĩthĩ mũthenya wa ira maramathire ngoga 6 mĩthako-inĩ ya kuoya ũritũ taekwondo na ũrũi wa ngundi. Amanda Lina arathakire arĩ thĩ wa kiro 48, aramathire ngoga 2 cia betha kuoya cuma na 1 ya rũthuku gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Rachel Wekesa nake mũthako-inĩ wa taekwondo aramatha betha ĩngĩ thutha wa gũtorio nĩ Mũmisri Yasa Mohamed na pointi 2-0 ũritũ-inĩ wa thĩ wa kiro 48. Ũrũi-inĩ wa ngundi Clinton Omodi na ũrĩa nĩ rĩa mbere arathaka macindano-inĩ maya araiyũkirie rũthuku akĩrĩkia arĩ wa gatatũ ũritũ-inĩ wa kiro 50. Kenya ĩrĩ na thahabu 4, betha 7 na 12 cia rũthuku. Tuliweka kwa zile kiwango ya juu ili tukuje tucheze na watoto ama zile inchi pia wamekuwa wakicheza mchezo kubwa kubwa, and that's why tumefika hapa na tukapata bronze and silver medal. Mchezo wake wa leo amepoteza kwa huyo kwa Mkongo, lakini amepata, amefanikiwa akapata bronze. Imekuwa ni game yake ya kwanza internationally, so kwetu sisi it is a plus. Amefanya kazi mzuri, amepigana kijeshi mpaka ameland kwa bronze. Tunashukuru Mungu. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri ni undu wa gutwirorera na kuri aria othe makinyaniria mutamburuko uyu wa Inooro Mĩaraho. Macio nimo marikitie kuhanika guku bururi-ini na nimo marakuhutia gukwendithiria mĩaraho mĩega na mambura mega ma kirithimathi. Urie wega no uririkane murio ni wiriagira. Ni rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambui.